Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. My sister twatũraga nake gũkũ Nairobi. Nĩ oragirwo nĩ boyfriend yake. Okay. Na moranagia riri ni maciĩte mbeca magaka nyũmba hamwe. No rĩu rĩa mamenanire rĩ, boyfriend akĩenda mbeca ciake nake akĩrega nacio. 2002 rĩ ngĩteithia maitũ anengerwo indo cia my sister. Okay. Akĩrĩ no ngĩmwĩra atĩrĩ na ndikwenda gũtuĩka administrator aitwo ndi guardian. Koguo ya my brother nigetha tunyitane timu wa mbeca ikĩingĩra bengi ũguo rĩ, big brother nake akĩingĩra cini-inĩ. Nĩ aracienda niwe mũkũrũ. Okay. No nĩ mahũrire maitũ mũno mbere yakwa. Bara nene mũno. Mari my brother na my sister mutumia wa my brother. Nĩndirikana kwa mweri 25 August 2014. Na maramuhũra tondũ merirwo nĩ UCS atĩrĩrĩ, nigetha nyitwo njohwo rĩ, nigetha maitũ atigwo wiki atuĩke vulnerable, mamuhũre nigetha ngĩgirĩria rĩ utuka nĩ ndarehe bara na nĩ marekodaga. Na nĩ mũkũrũ we na mĩaka ĩndĩ okay 89. Marahũra mũndũ wa mĩaka 89. Bara ya mwĩrĩ akinyirwo itĩkĩa gĩikio kũrĩa. Femicide is real. Tukicemania na my sister rĩ ndangĩngeithia. Tarĩu kana ka maendo ta kerega kũrwara cancer 5 years old. Karakua last year November. Gũtirĩ gokire mathiko. Actually mathĩnjire mbũri magĩcelebrate. Tukinyite hau. Why do you think your life is not safe? Rimwe ndathiĩ gĩcagi-rĩ, mutumia arutaga wĩra, ndandĩkĩte arutire wĩra maitũ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, woka gũkũ we ndũgacoke gũka gũkũ, mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa manabangwo makweherie rĩ, ũrĩ kũingĩra rĩ, ũrĩ kũmenyeka wĩ gũkũ rĩ, he mutumia mahũragĩra thimũ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mureri wa Baruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ũrĩ kwĩmĩara ho kwĩ rũcinĩ kũrĩ ũtukũ. Na kwĩna mbara na gũtarĩ, tondũ ndĩroiga ũguo tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ matũrũmagĩra me kũrĩa Iran, me kũrĩa Israel, me kũrĩa Palestine, kũndũ gwĩtwo Russia na Ukraine, na mabũrũri macio mothe ona makĩrĩ na mbara. Twathiĩ na mbere na kũhoera andũ aitũ arĩa marĩ kũu. Ngugute Trump kwenda interest na mũno makĩria na support Israel. Koguo gũtuĩkaine ũrĩa maũndũ megũikara. Na by the way ona nĩgũciria waira maybe nĩndaiguire Israel no magũthĩte kũrĩa kũndũ gwĩtwo Iran nĩ maratargeti mũno especially iganda cia nuclear,
tondu moigaga iganda icio cingĩtuĩka empowered ndore mangĩamba kũhithũkĩrwo nĩ Israel na nĩkĩo ũrona me so focused na kũndũ kũu koguo arĩa makĩrĩ kũrĩa nginya Israel ndaigua he missiles icio ikirio kũrĩa Tel Aviv actually ona kũrĩ imwe no kũrĩ mara interceptire imwe kũrĩ imwe arakinyire kũrĩa Tel Aviv na maũndũ maingĩ mũno marahanĩka thĩinĩ wa thĩ tũrũmagĩrĩra nĩ tũĩ mwena kũu na nĩ mũtũrũmagĩrĩra na nĩ twendaga gũikara tũkĩmenyaga ũrĩa thĩ icio ihana nĩgetha tũgakĩmũhoera koguo na njĩra nguhĩ we wĩ nja wa bũrũri na we wĩ Kenya geithĩka mũno makĩria thengio nĩ gũtũcagũra na gũtwĩrorera harĩa hothe ũrathikĩrĩria ungana bairo iria ciaha metha igũrũ na ingĩ cigĩrĩirwo haha ũguo nĩ kuga atĩ twĩna ũhoro mũhiũ na mũritũ mũno mũno wakĩria tũkorwo tũkĩaria haha andũ aingĩ maiguaga femicide na femicide ti ũndũ hicio tahanĩkĩte hakuhĩ na harĩa wĩikaraga nĩ ũndũ hanĩkĩte matũra marĩa tũikaraga ndĩna ũhoro mũritũ haha na nĩnjũ nĩ gũkorwo introduce mũgeni wakwa na maya nĩ maũndũ tũkorwo tũkĩrora especially kĩhinda gĩkĩ na nĩ gwakorwo na mathĩna ta macio maingĩ mũno makĩria na ona kũrĩ ũguo still nĩnjũ nĩ wona bũrũri ũyũ kuma January nĩ gwakorwo na njũragano nyingĩ nginya cia atumia na airĩtu in an unclear circumstances tũtiũĩ motive yarĩ kĩ however nĩ ngũririkana mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ athondeka committee na heana nginya milioni 100 ndiũĩ committee kana ĩrutaga Kenya we are good at kwa point na gũthondeka no tũticokaga kũrũmĩrĩra maybe nĩ tũrĩenda ona haha gwĩta ũmwe wa arĩa makĩrĩ committee-inĩ icio na gũkĩmenya maũndũ macio kana no marakĩrũmĩrĩrwo kesi nyingĩ cia femicide maita maingĩ itirikaga magoti-inĩ tũraga ibuata gwĩtirikagĩrĩra na rĩngĩ ona gwacoka ũgakora kĩhoto nĩ kĩaga anyway twĩna engineer Kariuki wa Kĩmiti nĩnjũ tũko tũgĩteretanga nake no mbere ndaya kamũiria ndĩmũ introduce reke ngũririkanie atĩ nĩ ngoretwo ngĩkwĩra tabarĩra ĩno nĩ rũgamĩrĩirwo nĩ andũ maretwo Express Terrazzo Center aya nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mĩako mĩingĩ ũrona ĩgĩakwo ĩgĩkĩrwo terrazzo thĩinĩ wa stairs parking area basement corridor-inĩ na baranda-inĩ ĩrekĩrwo nĩ Express Terrazzo Center na rĩu to terrazzo marekĩra maragwĩkĩrĩra nginya tairo koguo wakora thĩinĩ wa mwaka ũcio waku mũgima flat ĩyo yaku ya gũkomborithia ũgakora nĩyo mekĩra cioro ciothe mekĩra sinks ciothe mekĩra showers ciothe magwĩkĩrĩra terrazzo na oho magwĩkĩrĩra tairo thĩinĩ wa mwaka wothe koguo waingĩra kũu rĩu ũraingĩra ũkoima na indo nyingĩ ũgakora mwaka waku ta nuthu nĩyo makorwo makĩũrĩkĩrĩria na koguo nĩ ngwenda waranĩrie na Express Terrazzo Center especially ikono wenda wĩkĩrĩrwo terrazzo ikono wenda akũrenda indo ta icio cioro na sink na showers ikono wenda wĩkĩrĩrwo tairo acio rĩu nĩo megwĩka atĩ mekũruta wĩra ũcio wothe na toro ũguo to ũkwenderia tu mena mabundi ma gwĩkĩra indo icio ciothe waigua ndagweta na niĩ nĩ ngwenda ũmenye atĩ mekaga ũguo country wide thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kaunti ciothe 47 nĩ ngwenda waranĩrie nao marĩ harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis mita kĩndũ 200 kuma RFH Hospital handũ hetagwo Karugũrũ nduka ya weng'etheire bara na nĩ ngwenda waranĩrie nao nĩgetha ona iko wĩ Naikuru kana wĩ Njoro kana wĩ kũndũ gũgwĩtwo Mau Summit iko wĩ kũrĩa Isiolo kana wĩ Kericho kana wĩ kũrĩa Tongaren nĩ kũrĩa mwena wa Turukana rĩu ũguo kũu wothe nĩ megũka tũmena rori ya gũsupply indo ici ciothe megũka nginya na mabundi mao oya namba ĩno 0798 333 0798333000 mahũrĩre thimũ na nĩnjũ nĩ megũtũmĩra nginya mbica ya site iria mararuta wĩra ũcio na nĩ ũkuona nĩ wĩra ũngĩkorwo wĩ recommendable ũguo ĩkorwo nĩ ũgũbatara services icio marĩrie nĩgetha mũkorwo mũkĩiguithania na mwambĩrĩrie wĩra ĩkorwo wĩna site ndekĩrĩrie na kũrĩa Konza Konza nĩ tũrendia mĩgũnda na nĩ njũĩ andũ aingĩ matirĩ maramenya ũhoro wĩgiĩ Konza International Techno City atongoria mekuo thaa ici kĩrĩa tũma Konza thiĩ na ihenya mũno makĩria tondũ nĩ ũĩ atongoria na mĩgũnda matirĩ itherũ he gũkinya nĩ gatĩri tondũ nĩ moyo ũtonga mũingĩ andũ arĩa aingĩ tũgwetaga itonga Kenya tũmagwetaga ti mbeca iria i mũhuko no nĩ investment iria mekĩte rĩrĩa wona CS akinominate atĩ arabatara kũingĩra gaturwa nĩ mathiaga makorio ciũria we wĩna ũtonga wa mbia cigana matitaraga mbia iria i mũhuko ti andũ aingĩ mahotaga kũiga mbia in cash flow na hihi eko nĩ makĩigaga aingĩ na magĩcihithĩte nja wa bũrũri but again ũngĩrora kĩrĩa kĩingĩ makorwo magĩtara nĩ investment ya tĩri na manyũmba na ngĩaria ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ
Ungithie guku Konza ni gukora ateti aingi muno maigithitie kuu na kugu mena migunda minene muno makiria tondu ona utia kigu ni muwe Konza City hari erorete ni uraigure kigina kiria rahiro gia 5.6 billion gia gutwarithia mihango na mbere ya phase 2 na phase 3 na kugu ni ta kuga ati phase 1 iri almost complete na mundu maingi marathie mekekite kimwe gia kyo East University Open University of Kenya gatagati ka maundu maingi muno maria marathie na mbere na guthundurwo kuririkana uria ni mucie wa innovation na technology na maundu maurona ma AI na mangi maingi technology gwiciria ni gukwa ikihimbirio na njira nene muno makiria tutana kinya 2030 na ndikwenda wetere 2030 ati nigetha ukaingira Konza kugura tondu ni ndiragutuma haha nja actually 4 kilometers from the main entrance ya Konza City ni hotu na mugundu leto na Kara Gardens Konza tutirakwenderia milioni turakwenderia ona itirakinya matano especially kuri murihi wa cash tuduraria 495 cash urihe na mieri eri na kwa installment 595 arihe na mieri 5 deposit ni girigana rimwe buratici ciothe ni 84 na ciothe ciina title individual na ciothe ire wa afisi aria magurite cash gutire mundu taina title deed yake no retagirite agire aria magurite na installment niyo turarutire branch yake ria title deeds na aria makugurite na installment ya matiki marahota kurikia na meguthie marikiriirie aikoro ndunete kamwe kigakwigurira broti guku please make sure no ahota tondu he kindu nyonaga kindu kiu ndirabatara gukuringiriria tondu kindu urabatara tari ukinyota ni mai ndirabatara gukuringiriria ni kunyua mai tondu ni ubataire kunyua mai tondu gicunje kinene kia mwiriri ndukigwa ni mai koguo ni ubatara gwibanga guku ni kundu urabatara aikorwo ni urarwa rucio rwaku na rucio rwa Gen Z ucio waku tondu akorwo he mundu gakorwo immediate beneficiary ni Gen Z aya tureta Gen Z tha ici aya nio magakorwo makimenya Konza ni kuga atia ikithia tha ici yaku kana ya mwana waku because one day ni ukadirikana ndeto iria ndakuheaga to video ici tigukehera koguo ni ngugutuma kuria kwa Hekalu Company Limited wena bacia cia thimu no nguhe yakwa nigetha ungienda mafu ngwikirie 0798008008 0798008008 kana ya Alfred ni 0706002338 kindu kiria nie ngwashuaga ni tiri mwega we handu hega wena title deed genuine na kindu gegukenia maundu macio ngiaga thiini wa Kenya ona wigirire mbeca ihana atia you will always remain frustrated andu ingi ni mahenetio makaiywo mbeca magakungio wara makenderio kundu kuria matarenda but I assure you wona waigithia Konza there are so many things ugukorwo ukimenya ati uraguneka nacio na nigwira hingo ciothe ngikwenderia kundu no wega wika research no umenye Konza City nikigi thiini nikikirekwo kuo igatuteithia naki maciano mangi maingi na still aikorwo ni wigithitie ni tunyendetie Konza project mugwanja na mundu witwa Alfred no ni ya mugwanja aikorwo wana korwo wi party itu unjira farothi ni njigithitie na nyina ndenda na Kara head discount I will definitely do that koguo namba yako ya thimu ni 0798008008 mahinda mega ngoro gigukaribisha kuri mugeni wako muthenya wa umuthi twi haha kwaria na guteretanga ciigie femicide oimete family ikoretwo na maundu macio muno na ne gwenda ukemukaribisha na nijo tuko tugiteretanga maundu maingi na nje ndio thikiririe muno tondu he mamwe ma maundu maria nyendaga umahe focus muno na utege gutu muno tondu ni maundu marahanika o muthenya gukiire gutukire na ni maundu mataratekwo serious ni andu but we are really losing a generation ni undu wa maundu ma femicide so tuna muthuriti engineer Kariuki wa Kimiti karibu sana. How are you? How are you, sir? I'm sorry. Good to see you. I'm fine. Ndakena nigo kuona na ngagukaribisha guku kwa Farodhi wa Thayo TV. Maybe no urore kamera no ambe ugeithie murori. Mwiroreri njitagwo Kariuki wa Kimiti go waigua na ndamugeithia muno Farodhi wa Thayo nitukoretwo tugicommunicate muno maundu-ini maingi na nigenaga ni studio yake tondu ni very informative yes na ni tuteithagia muno to maundu mangi tutoi tucokaga gukora guku na rimwe na tugakoragwo tutireciiragia hihi no mariririo no mariririo magateithia andu aitu muno true kuguo ndacokia ngatho ni kudi invite guku studio gwaku riu ni njitagwo Kariuki wa Kimiti njiarirwo kuria Nyeri Mukurwe-ini constituency kundu gwetagwo Mihuti handu ha common muno hetagwo Wajir camp
Okay. O nĩ njiguaga Wanji camp nĩ camp ya gũthiĩ kuona nyoni na nũgũ na nyamũ ici ciĩtagwo mĩthige. Andũ nĩ maceraga mũno kũu. Tũkoragwo na ageni aingĩ mũno itũũra-inĩ ritũ. Kuma athũngũ na andũ na ithuĩ enyewe andũ a Kenya. Ndaciarirwo Nyeri in 1965. Ndĩ last born ya siblings kenda. Mũthee witũ etagwo Amos Kĩmĩtĩ Kabũthĩ. Na maitũ nake etagwo Charity Mũthoni Kĩmĩtĩ. Rĩu twaciarirwo itũũra-inĩ rĩtagwo Gatitũ. No kuo twathomeire cukuru gwĩtwo Mĩhũtĩ Primary School. Na nĩ twareretwo wega mũno tondũ nĩ twathomaga na hinya mũno. Na tani mwenyewe nĩ ndakinya class 7 ndahĩtũkire wega mũno mũno tondũ kahĩĩ ga kuma gĩcagi kagĩte point 34 out of 36 gateo igĩrĩ kũu nĩ gũkorwo na ũhoti mũingĩ mũno. Na nĩ njokagia ngatho mũno tondũ nĩ mũthee witũ twĩkithagia homework o hwaĩ-inĩ. Actually nĩ njokagia ngatho tondũ mũthee mĩaka ĩrĩa andũ arĩa angĩ mathomaga na ngwatĩra mũthee nĩ ahotete gũtũgũrĩra matawa mana maya metagwo ma ngirathi lantern lamp. Na ti mĩciĩ mĩingĩ yarĩ nĩgetha metha-inĩ haigwo matawa merĩ tũrĩ ithuothe mũgwanja tũgakorwo nĩ tũrona mabuku wega. Kũu nĩ atũrerete na gĩthomo na wendo mũingĩ mũno. Na rĩrĩa ndekire CPE 1979 nĩ ndetirwo cukuru wa Kĩanyaga High School. Actually ndaingĩra Kĩanyaga form 1 ndĩ mũno. Ndakorire mũndũ gwĩtwo second deputy president yarĩ form 3 mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Mũkora form 3 nĩo marĩ athomeire Kĩanyaga. Twekagĩra inyatha nake nĩ tũgirĩte inyatha nake. Ndũngĩagaga bica we. Marĩ senior tũtingĩahũrirwo nao ndũngĩamakuhĩrĩirie tondũ mũno ndĩakuhagĩrĩria mũndũ gwĩtwo form 3. Na nĩ njokagia ngatho tondũ nĩ matũmentire wega mũno. No maheagwo wĩra wa gũtũrora mema prefect nĩgetha tũtigathiĩ na mathĩna tũtiamonoraicagwo. No harassment kanini karĩa gakwĩrwo ũhingũre kanua utanuke opposite. And it was very interesting. Tũgĩthoma wega mũno. We nĩ akinyire form 6 na ningĩ kinya form 4 ngĩoka handũ ha gwĩtwo Kiambu Institute ngĩthomera kĩndũ gĩtagwo building science. Gwaka nyũmba ta ici na gwaka nginya indo cia cuma. Na ndarĩkia Kiambu Institute in 1986 ngĩandĩkwo nĩ Kenya Railways thomere gũtwarithia mĩgithi. Ngĩthomera mĩaka 8 ngĩrĩkia no nayo reri ĩgĩcoka ĩkĩgĩa na mathĩna. Kũu rĩu ningĩ nayo reri ngĩka early retirement ngiuma kwa reri 1998. Rĩu ngĩkĩingĩra gũkũ Jua Kari-inĩ. Na nĩ ndũrĩte Jua Kari-inĩ mĩaka ĩyo yothe rĩu. Rĩu kwa reri wa rĩu? Kwa reri ndarĩ ndereba wa mũgithi metagwo locomotive engineer na train driver. Yani wathoma mĩaka 8? Mĩaka 8. Wacoka waritaya tene? Ndathoma mĩaka 8 tondũ gũthomera engineering ya mũgithi rĩ nĩ kĩndũ kĩritũ mũno tondũ nĩ ũthome part ta 100,000 ciothe ũcimenye. Ũthome kĩongo kĩu gĩothe na nĩ kĩnene nĩ kĩraihu gũkĩra container ya feet 40. Engine nĩ nene na nĩ modern nĩ indo nyingĩ mũno. Ũguo ndũngĩtwarithia mũgithi ũthe na kabuku? Ndũngĩtwarithia no nyonaga na kabuku. Actually book ya gũtwarithia mũgithi rĩ MD wetagwo Mĩmano angĩaingĩrire kĩongo-inĩ gĩakwa akore ndũmĩigĩrĩire hau metha-inĩ ya kĩongo rĩ wakoragwo na no akũbute hau tondũ agũkũria ũgũkũriba wabatara. Nĩ wĩra warĩ mũritũ. Ndĩ mũrũmĩrĩri wa ndege mũno. I don't know nĩ ndĩroragĩra documentary he channel ĩtagwo Mayday. Na Mayday nĩ call is an emergency call ya ndege. Na maita maingĩ magĩtana call ya Mayday rĩ tondũ nĩ emergency call rĩ makĩaria na air traffic control rĩ maita maingĩ nĩ wonaga makĩribaga gabuku-inĩ. Marora ũrĩa ndege ĩra misbehave rĩ makaribaga gabuku-inĩ mena kabuku. Koguo I could imagine mũgithi na ndege itirĩ tofauti nene in terms of operating. Nĩ nyamũ ikoragwo ciĩ heavy na ina maũndũ maingĩ. Itirĩ difference nene tondũ
operation knobs ni hanaine tondu riu akoni mugithi witu ni engineer rume ithiururukie engineer ndaihu igana container ya feet 40 ithiururukie alternator iri kuruta thitima igana rumweno igana studio no rute thitima nyingi muno nietha thitima iyo riu ndeherwo control ini ciakwa nigetha na ndame control ithie motor-ini iria itwarithagia maguru kuma na migithi itu no ya thitima no ndioyaga na pantograph ndioyaga na guoko kuria wonaga kuria murimo guoko kuoyagwo iguru guo gukanyita waya cia thitima itu ni engineer irurumaga na ndithuru igathiururukia alternator ikaruta thitima ikarehwo control panel-ini nigetha umihe maguru mota iri maguru-ini magucie kiria na twatwarithagia migithi minene twatwarithagia migithi irakururia kinya tani 200 na ntuguthie na speed ya kuma 8 guthio igana kuguo akoragwo uri concentration high na wathaka naguo ningi ni ugukugwithia no ta ndege iria itondu ragithira tuchuma-ini twiri na ihenya riu riothe kwana twika mugithi it is also one of the I don't know whether it's the second safest mode of transport can first after airline after ndege mugithi niyo second safest tondu hinya wigua mugithi wikite ya tondu hinya sheria cia gutwarithia migithi ni safeguardaga safety muno na ndikio tuguthomithio miaka iyo raigua 7 tondu hari miaka iyo 8 miaka ta iri ni guthoma sheria cio uri uritwarithagia no cimenya na kiongo na ucoke uige buku icio hau nigetha wabatara kurifa not a pilot na riu ningi ungitengeria mugithi muno wage control ni ukuma reri iguru na wanaigwe kiuma na ekoraga andu no thiini wa thi ni kuri migithi mingi muno tondu ta India ne matwaritha o muthenya ne maoperataga migithi makiria ya 10,000 uko tu operataga ringi commuter ta 5 muthenya na hihi passenger ta inya iria cia Mombasa cia SGR uthu tu na migithi ta 10 muthenya no aria mena makiria migithi 10,000 ani ungirugama station kundu ta India o thutha wa ndagika 3 ni hahitukaga mugithi. I was in Dubai last year ona digweciria Malaysia na ndonire migithi okay of course in town but kundu kuria ndonire migithi migire Dubai I mean every minute na karathi kuri mugithi urathi ugu kuri urathi ugu kuguo we ona ndubatara ngari ni wauma in fact I ndabirirwo ngete kandi etagwo metro metro tondu twenderirwo we kouri mugithi niguo kindu kia na ihenya muno convenient gukua no guthii haria hothe urenda to riu Dubai kiri nene town yenyewe ri ukiuma kone no githii no ri mugithi niguo most convenient na ni ndikuria ria twikona interview gitonde ni ndiku interview kireri riu you have a lot of information I would wish andu amathikiririe mamenye ni ndonire kuria migithi mingi akirwa underground koguo no giikuruka ri urauma bara ya kawaida ugaikuruka thi station migithi egerete na thi ni tondu na niguo thina uria riu tukoragwo naguo guku o makiplan city ciao ri mendaga handu ha commotion ino wonaga ya jamu na matatu na inegene na kena guthii distance ya kilomita 5 rathi mathaa meri ri ndu irungu gutire na jam of course na aria makire na advancement ya guthegetha rungu magakareriku riu aria mapirifaga ithiire rungu yehere iguru guku iguru muthie na maguru na mithikiri na ngari cia nyu very few no migithi yao mapirifaga ithiire rungu tondu they go create congestion guku iguru nderonire China mena mugithi uhana atiriri mathondekete bara ya mugithi kundu iguru mugithi handu hogere na iguru ri ugachurio urachurio na thi ucuragio na thi tondu riri ni easy kukuo oguo na riu ningi kire ogwika ri ni we miakire yao ni koroga kuguo ni mahotaga gukoroga kibarabara kiu kiri iguru mugithi uthiire haha rungu kuri kunge makorogaga oguo mugithi uthie uchuhite na ku iguru ni bara nigetha mushare na ni matondu actually ni matondu ndironire kiota kiu yes I love watching documentaries especially China na I don't know dio na die ka ni Nairobi tukamomora ria tukendo aka kindu ta kiu
Ginya KICC igwo. Tucoke drawing board. Well, if we to the victim of lack of planning, and when you don't plan, then you plan to fail. If you tell Nairobi to do on a daily capital city, to Swamp-ini, na capital city tukuligana na history area na ithu twathomithagio kwa reri ni ati yari Machakos tondu kugendeka capital city bere ko kundu kuinamu ni gethe drain ke wega ino itu the drain kaga na at the same time ithu tutia planet gukona capital city Nairobi tondu yari workshop ya reri in 1901 no riria athungu monire ni maragieka makinya Nairobi gucoka guthie capital city kuria Machakos iri makirwo ni athungu a Britain atiri thamai mukuhiririe mugi riu makirutwo kundu kwari kuina well drained gwitwo Machako makirehwo Swamp-ini ni hinya muno kumithondeka indo riu ta icio complicated tondu bere nuona riu ni mai mwambe mu drain na ku drain kundu flat ni ndu ri hinya muno riu ithu twakire capital city out of inconvenience na ni maundu maria maratuthumbura nginya riu tondu ona ndigwiciria no tuhote kwenja tunnel ta icio tondu ingikoragwo ikiingira mai na kuguno ibatare mbeca no tukende tuingate andu othe twake Nairobi ringi no Nairobi turehe machine ciumite China tondu ndini kinyonaga China they can do anything taru China ndirathomire documentary ngigwituika atiriri thimiti iria mejete makahuthira for the last 2 years ni thimiti iria America yejete na kahuthira for 9 years tu no rere mwakire litio ri ni nene muno kugo ithu tukoragwo actually twitagwo third world tondu ndigwiciria na twagirire kwirwo turi thi mwena aria acio mari thi ngi na ithu thi ngi ithu we grow, we don't develop. The population need to kuingihaingagira not planned. Miakire itu ti planned. Nairobi 70% ya nyumba iria twakite Nairobi kugigia githingithia gia over 6.5 Richter scale itingistad. Na nona 6.5 no the kidogo. Riu thina witu ni ati tutia planire na tutiplanaga na dio kana tuga plan. Gaya tuigweretha. Ni ria ndirari kuria Malaysia muthenya ungi ni ndagire na mweke wa guikara thi na the then ambassador wa Kenya kuria Malaysia ni riga kweherio thirikari no yoka oria wari kuria kwa DCI I'm not remember ni torekedi kaneta gwate etagwo Mugikuyu etagwo riri muhoro ndegwa muhoro itwaragirie maundu maingi muno I even had an interview with him ndathire nginya embassy na tukiarangia muno na kijira Malaysia ri ya colonizero thutha wa Kenya na Malaysia ni yakombeirwo milioni 25 Kenyatta twaria tongu kumakira actually turia tongu kumakira no tutihuthiritio utonga witu wega but let me tell you that country in fact ni kuririkana hindi yo tondu kuri na kishira wa andu wa Kenya mathiete kugwetha wira ngamako mama katoni gucino wa uiguire tondu anjeria gutire na bilateral agreement gutire ya kurutithania wira gatagati ga Kenya na Malaysia despite ya ukorwo visa tonginyo fatare githie Malaysia Kenya no ni anjeririe atiriri twenda kindu gitagwo trade imbalance tuonanire na kiria na this is hena ruhongero ria riarikana ruitagwo na rikane gukwira so ne twahutire kwaria maundu maingi and I realized haria Malaysia umuthiri Kenya no tukinyira in the next 20 years in the next 50 years 50 years nidi do na ginya tawo na tuko tugiaka so aggressively ta muthwa nigetha tukuhakuhiririe that is it tondu mekaga atiriri thirikari ciao ni progressive ni planaga na ikadevelop thirikari citu ni unplanned na igrowaga to the reverse riu thina witu ni ati na thina witu tunyihie corruption na tunyihie waja ahire example corruption ni ungekunote corruption ri ni commitment of ruthless, reckless, unethical persons to maintain inferior ordinary nationalists.
Kuguo waneneha uri kuneneha guku mabũrũri-inĩ maitũ hinya waku urutaga corruption-inĩ ni undu wa kuhinyĩrĩria arĩa nini. Kuguo mũthiaga mũtiganĩte atĩa na nĩkĩo ũrona nginya mbeca citũ ikĩaga value tondũ handũ ha ũthũkũme mbeca ũgũre mũgũnda ũgũra advertise wake nyũmba ũikare rĩ twĩtĩkĩtie ũiye na waiya nyingi ũcihithe mũrĩmo nĩguo wauga kuguo thio wakĩrĩ arĩa no gũkũ tũtigwo tũrĩa gũkũ tũgathĩna anjikaririe thĩ tũkĩrĩkĩrĩrie nĩgetha tũingĩre the topic of the day akĩnjĩra atĩ rĩu barabara cianyu for example mwambĩte mũgetha borithi ya traffic kũu ndionire traffic ĩyo no mwe matirabatara gũtirĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarũmĩrĩra watho akĩnjĩra mwethete traffic police officers me bara mũgetha nduthi me bara na ngari ngari me bara mũgekĩrĩrwo ma CCTV rĩu nĩ mũrekĩrĩrwo kĩngĩ kĩho kĩnene gĩa gũkapcha nginya ngari mũgekĩrĩrwo bump mũgekĩrĩrwo garable strips mũgekĩrĩrwo speed bumps wacoka rĩu mũkaga kũripia barabara nĩgetha pothole imũreduce speed. Let me tell you why tondũ kĩrĩ transport consultant mbere ũrĩa ũronire commotion ĩno ya uma ya andũ magĩcira atĩ angĩ nĩ moyaga hongo nyingĩ nĩkĩo maroraga na rĩ it's true tarau no ngwĩre ma ndakire research ingĩkora atĩrĩrĩ ngĩka road safety volunteership rĩ twĩkire research tũgĩkora atĩrĩrĩ police station iria ciothe twĩnacio Kenya rĩ nĩ ihotaga kuoya mbeca ikinyĩte 40 million every day kuma kũrĩ ngari peke yake. Nĩkĩo wonaga na rĩrĩa ndauma kwarĩri ndatwarithirie rori hanini kuma Mombasa gũka Nairobi kwambataga rori 3,000 ndenda wĩke mathabu ma naihenya rori 3,000 kwa ikiambata rĩ o rori ĩrute 100 harĩ road block 10 kuma Mombasa gũka Nairobi. Kuguo ũngĩhũra maita simple 3,000 times 100 times 10 nĩ mbeca cigana ni 30 million ndio kubuka hiyo ni barabara ĩmwe 30 million 30 million per day na icio nĩ iria irambata peke yake rĩu kuguo tũngĩtara actually tutaraga ni 40 million tondũ rĩrĩ iria matigagwo nacio mĩhuko icio tutitaraga kuri merirwo atĩ mũnene fulani nĩ arabatara million 100 by Monday kuguo no nginya ciũngane actually rĩtwa rĩrĩa tugire corruption rĩ is official in Kenya tondũ na juga atĩrĩrĩ rĩu handũ ha commotion ĩyo yothe mũtigithondeke sheria atĩ o ngari yarũgamio ĩkaneana 100 tondũ nĩ yakĩrorwo no ndoririe mũthigari atĩrĩrĩ tondũ warora gĩcicio tũ sticker tũu tuothe rĩ ngari ĩno rĩu no amenya kana ĩna mahĩtia rungu ndanamenya ona ngĩkwa kuĩte bomb si ndio no we arora gĩcicio rĩ nĩ iganĩra ndoka we ndũĩko kuĩte bomb actually ngari cia taru rorire ngiona mũ Japan hihi ona nĩoĩ ngari agĩthondeka irĩ cia Kenya tondũ roko nĩ hotaga kũnyita mbeca kuguo ndereba yembaumagia guoko nja agekĩra ciringi 100 haha roko-inĩ nĩgetha mũthigari oka rĩ akĩmwĩtia license rĩ agerie kũhingũria akuhĩrĩrie mũrango biũ mũtikone oe ka 50 na arore license acoke anengere ndereba no nĩ kũrĩ method handũ hothe hega 50 license ĩyo ĩkoragwo ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ njega na ngari ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ njega o nĩgĩkorwo ti njega rĩu it's a sad situation for us tondũ ndarora ciana ciakwa nĩ ndigagwo rĩu aya ngamatigĩra bũrũri ũhana ĩjene ndĩgwĩta nĩgetha topic ĩyo ĩjene tũgwĩka ĩgũkorwo series mũthĩ twaria ũhoro wĩgiĩ femicide tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ metha igũrũ thaa ici but again nĩ gũbatara kwaria na matereba marĩa mekuo marĩeri na some of the challenges you people went through what they should not do and what they should do otorĩa ũrona nĩ tũrabatara experts a borithi mangĩũka mere borithi atĩrĩrĩ we maandamano-inĩ to nginya ũrathũkie rĩthathi kwĩ mũndũ no ũrathũkie igũrũ na mũndũ ũcio athiĩ na mathauti ĩmũingate na ona tia gas nĩ koragwo ĩrĩ njiganu no excitement ya trigger happy na tiũgũtha mũndũ na tia gas nĩ wikie hakuhĩ nake nĩ to matogerere onawe gũkinyua ndũ wikie nini so ni tuli ki problem kia Africa we manage by crisis so we don't manage crisis you create crisis and then look like you are managing it
nikio tuthinaga tugacoka thutha na nikio urona president yage maumira ta Traore magituika very popular tondu we ara manage crisis iria yaumire na nja na iria ri thiini ithuĩ ni opposite. Good. Wow, my family. A sad situation. Dad kuorerire ndaruta miaka 10 ngĩritaya ri ndaritaire ndarĩ na itumi igĩrĩ cia kũritaya ni ndageretie gwitia safety muno kwa reri koguo makona ni ndathii uguo ri ni ngoma overthrow koguo ri ni ma prefer na ni ndaricite muno ngatuika kinya secretary general wa Railway Workers Union assistant no still ni ndagire na situation yegi 1997 ri my sister twatũraga nake gũkũ Nairobi ni oragirwo ni boyfriend yake na moranagia riri ni maciite mbeca magaka nyũmba hamwe no riu ria mamenanire ri boyfriend akienda mbeca ciake nakio akirega nacio na my sister agigita my brother mukuru kuma gicagi oke magerie gu solve problem ino no we adabudilire na ukorwa erire my sister atiri ndukamurihe reke tumuingate nigetha handu ha kumuriha ri uhe kanyamũ kanini gwiciria uguo ningi waritu hari akira mwanake atiriri kuringana na mwanake akijira ni akurihe nawe uhe kanyamũ kanini wona riu aingira gatagati athukia kweli no riria we inukire ri makidisagree ku my sister akigeria kuingata boyfriend yake ri ni amuringire na thani nake tondu ngari machohiri akioya kahiũ akimutheca akimuraga mathina mako mambiriria twina maitu mambiriria hau na tondu ni ngĩingĩra form 1 haria njugire ngĩka CPA no ndirahĩtũka wega ũguo ndekire mũthee arĩ thibitari kuona ndiendaga gwĩciria ũhoro wake na arĩ thibitari Nyĩrĩ ndeka CPA ni ndahĩtũka wega rĩ nĩ anjĩrire ni ndeka wega na akĩnjĩra nĩ akena ndetwo cukuru njega na akĩnjĩra atĩrĩrĩ uthome na hinya ndugathome o gĩthũngũ uthome maũndũ ma mũtũrĩre na number 2 tondu niĩ nĩ ndĩrona ndikara mũno na wathi cukuru ndũngora rĩ urore maitu no muthikagĩrĩria kaũndũ karĩa gothe arenda ũmwĩkĩre ũkamwĩke ona ndaheo mũrigo hana ate mũrigo mũnene koguo ndarorire maitu mũno ona nĩ ndirikanaga ndĩ ta Kiambu Institute ri ndathukumire tũbeca na ngĩmwakĩra nyũmba tondũ nyũmba itu nĩ kũgwa yagwa twari matiarĩ atongu to mehotkete o kahũa rĩu 1997 nake my sister ndagĩthiĩ atiga ciana nini atiga niĩ ndĩna ciana nini ndĩna ciana ndarĩ na mĩaka 7 no mĩaka 10 mĩaka 2 na mwaka na mĩeri 3 nake atiga mĩaka 13 mĩaka 7 na mĩaka 3 na rĩu rĩ andũ aitũ rĩ nĩ mamarega tondũ my sister nĩ single ona ithe cia maithe ma ciana ici meho no nĩ makĩgĩa tũbeca matihikaga rĩu koguo rĩ atiga ciana rĩ no gũcioya nĩ ũrĩa werirwo arore maitũ tondũ ciana ici maitũ ndarora nĩ mũkũrũ koguo rĩ niĩ na niĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ torerio na nĩ renda kũingata rora nĩ kũmarĩha rĩ mũtihe retrenchment mũndĩhe mbeca nĩgetha hote kũrĩhĩra rũni rũrũ rwatigwo ti rũni thirĩ ũyũ watigwo wa nyũmba rĩu fine na ndagĩka ũguo na ndaritaya na twaikara thĩ na family gwagĩtuĩka tondũ nĩ ndĩ Nairobi rĩ njikare na kĩ na nĩ ndakiria mathirĩ ma nyũmba ici rĩ njikare na ciana kũ nyume kwa reri njuke Imara njikare na ciana na ngĩgĩtĩkĩra tondũ na no ndatuire nao actually ta first born yake aciarwo 1984 rĩ ndatigĩirwo arĩ wa thikũ 4 nyina acoka Kenyatta my sister acoka kũgĩra ndawa Kenyatta rĩ akĩrwo aya na no ũkomire weterere observation ũgatigire mwana wa thikũ cigana 4 ngĩrara nake no ndakĩũĩ kũrera ciana tondũ ona mbere ĩyo my sister mangĩagĩire ciana rĩ nĩ ndamaroragĩra tondũ nĩ last born nĩ wĩra wa Ngai rĩu thĩna ũgĩũka my brothers rĩ makĩona my sister nĩ atiga indo
nĩ atiga nyũmba Imara, nĩ atiga ngari, nĩ atiga akaunti cia bengi, nĩ atiga graduate iria ikũrĩhwo arutaga BAT na BAT nĩ arĩhaga wega. Koguo rĩu mafocusire na ũtongo ũyũ watigwo rĩ ũrĩa makũgayana. Na nĩ ndatigwo na focus ya ciana ici rĩ nĩ ndiye ngũcirera. And it was a tricky situation. Damitete my wife through my sister. Koguo my sister nĩeraga my wife atĩrĩ ingĩkua rĩ nĩ ũkanderera ciana irĩkũ. Nĩ arĩ na premonitions nyingĩ mũno. Toguo gwagĩthire. The sad thing is twaikaikara akwa 1997 gũkinya 2005 2002 rĩ ngĩteithia maitũ anengerwo indo cia my sister. Akiri no ngĩmwĩra atĩrĩ na ndikwenda gũtuĩka administrator ito the guardian. Koguo ya my brother nĩgetha tunyitane timu wa mbeca ikĩingĩra bengi ũguo rĩ big brother nake akĩingĩra cini-inĩ nĩ aracienda nĩwe mũkũrũ. Rĩu rĩ agĩkĩrwo ĩhĩ tondũ rĩ administrator rĩ we ũrĩkoragwo ũrĩ coordinator. Ai acha ndagwĩka ũguo akũnyita agũthiĩ igoti-inĩ athitange maitũ. Atĩ maitũ nĩ mũici nĩiyĩte mbeca cia my sister milioni anga 5 na ũtongo ũngĩ. Rĩu nĩ njethere maitũ wakiri tũthiĩ igoti-inĩ tũcire acindwo erwo atĩrĩrĩ we this is now your real brother. Ndĩnacio haha amathitanga atĩ nĩ mũici nĩiyĩte mbeca cia my sister na akangaĩra imwe nao ndakuga nĩ ndĩ na ciana. Rĩu ngĩgĩcira na nĩndamũteteire mũno igoti no nĩekire mahĩtia mamwe tũrĩ igoti-inĩ rĩ agĩcauti jaji akĩdismisswo instantly na akĩrwo atĩrĩrĩ we administrator wa maitũ ũhandire over first born wake wa my sister. Ai matigwĩtĩkĩra. Within a week nĩma withdraw the remaining about 4 million in the bank na makendia plot ciarĩ Kino. You can imagine plot ya quarter acre Kino nĩ half acre. Na rĩu niĩ ndihota kũ-fight back tondũ rĩ ndĩna jukumu ya gũthomithia ndĩna ciana nini na andũ aya nĩ akũrũ kũngĩra na mena mbeca. Gũkinya 2000 and no igua nĩ mathitanga maitũ na ma disobey court order na maruta mbeca. Rĩu gũkinya 2007 2009 niĩ ndirĩ na fees tiga tũrĩa ndĩrathũkũma ndĩna ciana 6 na maitũ no ta mwana tondũ akuirwo ndakĩthobĩkire mũno. We kuma hau ningĩ gũkinya 2010 nĩ biũ yakwa yaitũ agĩkua. Twathiĩ mathiko rĩ kũrĩa Mathĩra rĩ acio mahũra maitũ mamũhũrĩra rĩrĩ tondũ atĩ nĩ afavoraga mũno. Koguo makĩgeria na mena andũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na gĩthĩna kĩa mũngiki wona nĩ marera raia ĩno yũkire mathiko-inĩ atĩ ndĩ mũngiki hũrwo wona ingĩoragirwo tiga andũ manjũĩ na makiuga atĩrĩrĩ mathiko-inĩ commotion-inĩ atĩ gwitũ gũkagĩra o maitũ akua na ndakua nĩgetha magae indo icio tũtaramathumbũra. Nĩ twakĩgire commotion mũno no nĩ macokire makĩhũrithia maitũ mitũ ũru mũno. Koguo tũbocwo gũthamĩra Nairobi tũikarage nake na mamũhũrithia mitũ rĩ ona matikũmũrora meraga nĩ oragirwo. Koguo rĩu my brother agĩũka kũrora kana nĩ kũrathiĩ amũkũrire nĩ ndĩrahũrirwo nĩ maitũ rĩu ndiũĩ kana nĩ ũkũndwara ngariboti borithi. My brother akĩmũria tũrahũrwo nĩ maitũ rĩu na ndũnakĩmenya nĩ arĩ ũragĩthiĩ kũriboti kĩ. Rĩu nona nĩ ũragĩthiĩ kũriboti kĩ. Maitũ agĩũka tũgĩtwara Nairobi 2012 rĩngĩ mũtwara agĩthiĩ akĩoya bank statement ici cia mbeca iria marutĩte na agĩthiĩ report gwa CID nona warĩa makĩhaka CID ũkĩũra. Gũkinya 2014 tondũ nĩ aretia mbeca ici mũno rĩ makĩbunja gwake indo iria ciothe cia my sister aigĩte gwake kũrĩa Nyĩrĩ. Rĩu maitũ magĩkua ciothe na magĩtemanga kahũa gake na thara. Rĩu nĩ kũmũprovoke na ndamũtwara athiĩ kũripoti borithi rĩ ngwĩciria makĩarĩtie na OCS wega OCS mũndũ ona angĩkĩoya indo cia nyina hakĩrĩ na thĩna. Rĩu nona rĩu ningĩ borithi nĩ ciarema
no nĩ mahũrire maitũ mũno mbere yakwa bara nene mũno marĩ my brother na my sister mutumia wa my brother nĩndirikanaga kwarĩ mweri 25 August 2014 na maramũhũra tondũ merirwo nĩ UCS atĩrĩrĩ nĩgetha nyitwo njohwo rĩ nĩgetha maitũ atigwo wiki atuĩke vulnerable mamũhũre nĩgetha ngĩgirĩria rĩ utuka nĩ ndarehe bara na nĩ marekondaga no ngĩmenya ndi mũthigari koguo nĩ ndamenyire haha nĩ ndeto kuo nĩ ndameraga hũre iyo tondũ na akĩmũciaragithĩ twakĩiguaga ruo mamũhũrire ta mathaa mana na eventually akĩrega akĩmera niĩ mũgũnda ndingĩmũhe we ndakũgũrĩire mũgũnda na ndingĩmũhe ũtitathomithĩtie we rĩu thĩna ũgũkĩra rĩrĩ aripoti nĩ ahũrwo rĩ makĩnyitwo makĩhandakana makiuma bitterness ĩno rĩ ndarĩ nayo ya kũhũra maitũ rĩ ngĩkĩandĩkĩra my brother ngĩmũria waruma maitũ wamwĩta mũkora wa Nairobi wamwĩta ciugo iria ciothe njũru irĩ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩ ngĩkĩmũria ciũria thimũ-inĩ tondũ no nĩ ndĩrenda kũiga record na kĩrĩa tekinoronjĩ ndĩkĩriganagĩrwo ateng'erire agĩthiĩ ũthaya akĩhe CID kĩndũ igĩũka ikĩngĩra Nairobi atĩ nĩ ndĩramwarĩirie ũru na thimũ ndĩramũthiriteni koguo ngĩkĩhingĩrwo no tũgĩthiĩ ũthaya ngahingĩrwo rĩ thigari ici ikĩnjĩra atĩrĩrĩ mũranyũka rutĩte ngiri ta 60 koguo ndũkĩrute igana nĩgetha tũkũrekie ngĩmera reke njire nake koguo ngĩgĩthiĩ ngĩrara cero maitũ agĩũka mũthenya ũngĩ akĩnduta magĩkĩrĩha cash bail ngĩtwarwo igoti-inĩ ngĩtio bodi rĩu hĩndĩ ĩno ndĩroka na maitũ igoti-inĩ rĩ matikũmwarĩria nĩ kũmũruma cira ũgĩgĩthiĩ gũgĩkinya 2016 rĩ makũbanga na magistrate Joho 21 months kana 350 fine no itanakinya gũtuĩrwo rĩ kumbe tũrĩ igoti-inĩ mabanga na my brother oka gũkũ mahenia maitũ atĩ makamũgũrĩre soda mamwĩkĩra ngari-inĩ mora nake na tũraikara nake na matikũnjĩrire tondũ we wĩkũrĩa nĩ ndikĩrĩ igoti-inĩ na rĩu wĩkũrĩ sawa tondũ rĩu rĩ ndũhota kuma rĩu nĩ atuĩka vulnerable rĩu nĩ atuĩka vulnerable kuo nĩ akũrĩre na nĩ mũkũrũ we na mĩaka hĩndĩ ĩyo 89 marahũra mũndũ wa mĩaka 89 bara ya mwĩrĩ akinyirwo itĩkĩa gĩikio kũrĩa femicide is real no igwa rĩu my sister nĩ oragwo na rĩu nĩ maitũ ũroragwo na niĩ rĩ ndagĩtwarwo mũthenya wa judgment rĩ ndagĩtuĩrwo na ndoho na hĩndĩ ĩyo rĩu ona ndimenyaga nĩ njũĩ maitũ ikaraga kwa my brother Limuru no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ kumbe Limuru ĩno mamũtwara nĩ ũraiguire heho ũiguaga heho ya Limuru arakomio thĩ hatirĩ matires na rĩna gacuka ga kũhumbĩrwo na ndaheagwo irio kuo nĩ torture ya kũmũnina nĩ agũkua nĩ pneumonia na age irio na rĩu of course ndawa cia pressure ndaraheo kuo actually ona arĩ mau ya hinya tondũ nĩ aninire mĩeri 7 in that situation na rĩu niĩ ndihota kũmũokoa tondũ arĩ na andũ ake na niĩ ona korwo ndauma njera andũ nĩ mahotheire ngiri ici ndaikarire njera let me tell you ndũrĩ wohwo njera ndaingĩrio njera ndakorire ona hakũrũgama gũtirĩ brokodi na kĩndũ kĩa mbere nĩ ndambire ngĩringwo thimbo ya mũgongo tondũ wa gũkorwo njĩkĩrĩte macicio nĩ mũthigari wa njera no niĩ ndiramenya ndĩmũtũmanĩre kumbe rĩrĩ ndĩrathiĩ gũtuĩrwo nĩ mokire njera na maria na thigari cigana ona atĩ nĩ mararehe kamũndũ ndakarehwo karĩkĩrio kũu rĩu ndatuĩka identified no mũthigari ũmwe nĩ aniokoire akĩaria na commissioner wa njera so the following day commissioner wa njera ũyũ oka kũnjerera na ahũrĩra my wife thimũ amwĩra ndũkamake mũndũ waku nĩ tũkũmũra no mwethe fine aumange gũkũ na ihe niĩ ngĩũĩ kũrĩ ũndũ na rĩrĩa gwatuĩkire nĩ ngũtestwo HIV rĩ ngĩrega tondũ ndenda gũthecwo cindano ngĩrutwo thakame rĩ hihi gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ ngĩrega ndauma njera rĩ rĩu nĩrĩo ndauma njera September ndaikara thikũ 6 nĩgetha kĩrĩa gũcokanĩria 350 rĩ ti ũndũ raithi
riu mahitia ni ati ndauma njera ri nake maitu riu ndakiri kuria Limuru gwikinya December ya 2016 na riu riratwarwo njera ni handu fani muno riratwarwo njera September na maicani ni areka form 4 October koguo igi angimenya ndi njera ni agwa tiguo nona ningira mawe igwetiri ndakamenye mutikareke ona ndani na arekwa reke mutikari koguo we ndamenyire ni performire wega tondu ni aria magire A ya Matiang'i ile amare 141 is only in the country ika hana guka we my father was very bright wa iwe ndauma njera ri December yo ri nilio ciana ici cia my sister ciathire kigwa mai uchucho wao ari hali mbaya muno kuria Limuru mathi kumona ri makiinsist atwarwo thibitari kuwa etwarwo Karati na thibitari no unfortunately ri agukua ni pneumonia January 2017 na akua ri niona ni my cousin ukuhurira thimu ajiri atiriri igwa mathi ndariho mena ni ndio matijirite na nijui matijira niona ndigwitwo matanga na ndingithie to ndathi ni gukitharanirwo Rwanda na thie gicagire mwe magatumana imwana ta 10 cingore ndatemaga miti ndihire mwana kiuri university nyendie baudi murihire nie loni ni andu moka na kibinya magesa round na ningiciragia na ihenya we wale na power so ringi mutunya no menya ngimakora na power so we full power makiura ningia tulia mundu ma ini tono power so yokete ona ikona ndo aruga ati bone gutinio ni power so eni go watura to rugu ikate na my wife na mafudi me so it was a crisis unfortunately umaitule ni agikua ndinathie mathiko na riu ri gicagi kiu ndingithie tondu already na meka urui maitwa makirikia kwa muthiko guo ri nyumba yake makomborithia riu maitu ri maitu gikuo giki giake ri atia uguo kumuiguithia heho Limuru kumuima mirigiti na irio mieri 7 actually she was very strong ani riu akiguthwo ni arthritis riu akiguthwo ni pneumonia pneumonia niyo ikumuraga na riu ni yo ndungithitanga tondu riri ucio ni murimu na ni mamuthitanga na ihenya matineka postmortem uguo ni ona ngithie kugeria ko object ngorio ni hawakuwa ucio kirema hi gwikinya ningi maitu makimuthikari tugikiranira no riu ni mambiriria kwira ati to mena tubeca na ni waigwa iria cia ciana ici ni maireri ni mambiriria kumahe beca manumage iu ciana ningi ne nderete ri cia kigibana ni ciambiriria kunuma na ona ni mara gwikinya 2020 tugikiranira wakinya 2023 ri magithitanga ati ndire wa kimiti ndire wa mothe ndire wao kuguo nyume utonga-ini wa kimiti guku imara na naigwa guku ni ndarihira nyumba jehere ndire wao na at the same time ri banditanga gikuo kia maitu magae mugunda ndarega gucaini tondu riu ri maitu ni amerite atiriri guku na ndakwari mutigathuma na mutikarema no igwa kirumi kiu ni tikiega na tondu haha makumuhuraga my brother ni aringwo na ruku ni my sister kiongo aita thakame ri maitu kimena no ni awaita ni thahu iguture rurumukaga na guku ndukarema tonda kugurire mugunda Kirinya ni agurire mugunda riu kasi ici ni ndacietigira tondu riri ndigukiinvolve naona ni makaso acha riu maitu ri ni ahotire gutwara cira igoti-ini na ningi object ngikiuga takoni design iteri ndire wao riu thina wokire ni riri igoti ndo ritire na chuguri na kwenda kumenya mundu akwire niki na igoti ritiritaga succession ya uyu na yoyu kuguo na maitu alikuwa ari na thiri wa my sister ri to beca ni cia kiurire ri igoti ritikwenda kumenya femicide is real maitwara ni marakihirwo rutha ni igoti magayane mugunda na ni mugunda maragayana ni kaciga na inya nicio iratuma mamurage iwi na beca iria riu ningi nacio ri itiakiurira
na cio ciana ici cierwo atiriri ona mbeca cianyu ri ciairwo no ni Kariuki no matirĩ na evidence wikinya last year ri ni maheo mwaka uyu makiheo mugunda no ningi mera atiriri akotwa mwero mugaye mugunda hamwe nani ni ndikwe Udi handu design na inyua ati ndirenda title deed yakwa yume tondu ndiramienda tondu ni mukunyigiria thahu-ini wa kirumu kia maitu. My brother ni funny nginya mutharaba uria twakorogete nake wa mutheo 1990 ndika mwana kanini muno ri wakoroga na chuma ri auhura ivoi tajira tiriri mundu angi thi kaburi-ini eithe afunja mutharaba wa ithe ri ni atieka so mundu onagiana na depression dio mwenyewe mundu uyu reke twarie are you even okay no mundu ni understandaga 1990 ri ni rite maitu atiriri amukombere runi rwa kahwae athondekithie ngari maitu akimwira acha ndagukombeire runi ngugurire mugunda ukiriga kuriha ngiri harimi rwa KFA ndigukombera ru okay athire akinywa marira queen 15 no aririkana marira queen uria ciari nduru athire akimeria 15 weyurage nithio twamwokwa na twagiria athitangu tondu ndungikigeria suicide ithe ndugitanga wona guthitanga twathie mwaririria aekatia aga guthitangwo na twamuthaitha ira mwere tiga maundu maya maingi ku mundu anageria kwiyuraga ri angiuraga andu aigana mwanyita na undu no muru tondu riri still tondu niwe mukuru ri ndetikagira my sisters mahiki nigetha matikahatuike matikoyo ni athuri mage kumuheaga mbeca mona riu kuguo na ngiakorire my sister ri ngiari na mundu renda kumuhikia akorumo na horo na igato riu ni crisis na nona riu ni arume mara affect airitu ao muno nginya gucoka ku participate kumoraga nyina femicide Kenya ithui Gikuyu ni undu wa inheritance ni ithui leading ni ithui tutongoreti ni undu wa inheritance tondu my sister ri akwa inheritance so I should kill you to inherit you by force kiria wina kio taragikua na ihenya tukaya na indo ici kogo ndakuraga na motive na ndakuraga undu so easy no ona ndingithitangwo riu ri fine riu toria waiguithio heho ri nuguthitanga muthuri ni iguithio heho akoni uyo wathecwo ni boyfriend ti we wake ho manslaughter miaka 3 no nuona undu uria wa benefit ni uria watigwo na riu ni tondu munini gwitu kiri na sinene acha uguo na igigeria kubinga undu ndingiigwo ida heo riu wira uria muritu wa kurera ciana ici. Let me tell you, it has been a painful life ya kuona family ni haragana family yareretwo wega muno na matawa mana umuthi uyu witu nikuo ciana tiga ciakwa na ici nderete cia my sister icingi ciothe mitaro ni njohi aria mathire na my sister muri ni heroin aria matathire muri mari oguku ri wa my sister ri ni bara uhura nyina na kenyina na hore maitu kuwara horo ni ciana oria neka ako ni uyu nake warutaga mbeca ici bengi cigi ni turi brother uyu ngiri ndari atia anywa njohi akaigua ni anoga gutwarithia ngari kamitiga barabara gatagati mirango mihinguku kainuka maguru yaraka thigari cierwo kuri ngari itigitwo barabara gatagati cia mukuru-ini ri moria namba mero ni ri hiyo ni ya jiji hiyo nani ende hiyo gari ya jiji ulete hapa kesho atatuletea kitu kile namba ya cia my sister rucio kaka anyuma jo ile gari yale iraini ndimuhembesha my brother ni arutaga mbeca cia my sister fegi tiwe ni turi one can withdraw akaruta mbeca 200,000 aikia muhuko agoka kirafu hau haitu agacigirira metha iguru akamera meiruta ngurire yohi iwe akiokolewa ni arume aria maramenya ni akuhuru they mismanaged
property worth over 20 million. Ewe, tarora ciana ici cia tigo. Ici cia tigo ri, nĩ ndagĩkĩmathomithia ĩ, no igua nĩ antagonized. Matiũĩ kana manjigwe. Rĩu makahũrĩrwo thimũ agatũmĩrwo tũbeca agathiĩ akanyua machang'aa kidogo agoka kũnuma. Niĩ ona wanuma no bũrĩ tondũ nĩwe ũreruma. Ũtakũnja kumia. No rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nĩ mũkwendwo mũhingũke mũno mwarĩrĩrie ũhoro wa mũno femicide tondũ atumia nĩ most vulnerable. No handũ haha kũraga nginya athuri nĩgetha tũmagae rĩ, Gĩkũyũ-inĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie, kĩũndũ kĩu gĩ Kilifi, kĩũndũ kĩu gĩ kũrĩa Gĩthii. No ithuĩ nĩ ithuĩ leading. Atĩ ũkuaga, ta rĩu no ngũhe example, nĩ tũigua andũ nĩ mekagĩrĩrwo ũcũrũ kĩndũ gĩgwĩtĩrwo steel wire. Ũgakuaga kahora. Gĩtagwo ndika nĩyo, okay fine, nĩ njũĩ he ĩngĩ ĩtagwo mass killing. Euthanasia. Ĩrĩa ndagĩtarĩ Angĩkwĩra ũtindĩkaga o kahora. Kahora. No rĩu ĩno ya nyũmba rĩ, method ĩngĩ ĩwakaga wega mũno ya njĩkĩte research ngamenya rĩ, bataraitha ya CAN ĩcamaga cukari ũtakĩgwa. Koguo ũkoraga mũciari ekagĩrwo ũcũrũ agekĩrwo gĩciko kĩmwe gĩa CAN na cukari. No rĩu CAN rĩ, the nitrogen factor yathiĩ na kũu kĩrĩa gũtuĩka rĩ, you die very fast. Tondũ CAN nayo ĩhana cukari, tondũ nĩ ĩtuĩkaga easily diluted. Ndio. It will dissolves. It will so easily na taste noyo. Actually onongoya kabego kamwe ga CAN wekire kanwa. It's very sweet. Kamumunyekaga otakĩrĩa. Nikio wetagwo bataraitha ya cukari. Nanyita. No igua nĩyo ĩhũthagĩrwo. Rĩu method icio ingĩ rĩ nĩ kũabandonia aciari. Mũciari agatigwo gĩcagi. Ndarĩ ngũ, ndarĩ irio. No igua moria nyoni. Moria nyoni nĩ heho ya Julai. No ti nyoni. Moria nyoni rĩ nĩ mũciari agakua nĩ heho. Na gũkwĩrwo hau nyũmba tondũ atakĩrĩ attended na anybody. Magagĩũka mũkamathika mũkagayana mũgo. Issue ĩno nĩ kwenda mũmĩoerere mũno. Na nĩ kwenda ona ta gũkũ gwitũ kwenyewe tũthiũrũrũke kũrĩ andũ aitũ ũkoria mũndũ nĩma ũkona ora ndangĩgũcokeria. Ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ ũkĩũragĩrĩria ũndũ ũcio nĩ ũkũigua nĩ ũrerwo na hitho kidogo atĩrĩrĩ nĩma nĩ gũthiaga ũguo. No tondũ tũticiaragia rĩ, no tondũ tũtikaga aciari aitũ makũra postmortem rĩ, ito no gwĩkua nĩ ũkũrũ. Tarakuire nĩ ũkũrũ. Ũkũrũ mũndũ rĩu rĩ aragĩkua matindĩkagwo nĩgetha magaywo. Nake nĩ aikarire mũno ndarakua. Aikarire mũno na mũgũnda nĩ tũrenda kũgayana wendie tũnyue. Warora nĩkĩo ũrona Gĩkũyũ-inĩ rĩ, reke twarie ma ona kĩrathimo nĩ gĩthiru. Njohi nĩ atũnina tondũ twaingĩrire maũndũ nĩ tweherire tradition-inĩ na culture. Tĩa mũciari waku ũheo matukũ maingĩ. Ũraga mũciari waku ũheo tonga mũingĩ. Nona harĩa mauma matukũ. Kũu matukũ no gũikara tondũ wakĩgĩa tonga wa gũkũrora. Niĩ ta rĩu tũngĩcemania na my brother haha rĩ, tũtingĩgeithania. Tũngĩcemania na my sister rĩ, ndangĩngeithia. Ta rĩu kana ka my daughter kerĩga kũrwara cancer 5 years old. Karakua last year November. Gũtirĩ gũkire mathiko. Actually mathĩnjire mbũri magĩcelebrate. Tũkinyĩte hau. Na ndiũ nĩ ũkuo kwa Gĩkũyũ. Nĩ ndoiguire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ akĩaria ndeto icio akiuga cancer, njohi na inheritance crisis nĩcio iramũthumbũra mũno thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ. Nĩkĩugaga ndĩrathiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoera indo icio ithatũ: cancer, njohi na maũndũ ma inheritance. Tũgwĩka atĩa? No tũingĩrire andũ-inĩ tũranie tũgwĩka atĩa nĩgetha tũgĩe na solution. Otherwise akorwo ti ũguo, the curse is real because femicide is real. Adult and elderly ndĩmĩtaga assassination is real. Ona koti kũmũratha wa mũratha rĩ, nĩ wa mũratha na gĩkuũ. Gacoka rĩu ũgagĩteng'era igoti-inĩ, chibu agagĩkũiyũrĩria nyamũĩ mũri ciana ciake. Athiĩ gũthitanga gĩkuũ. Athiĩ gũthitanga gĩkuũ. Nake jaji harĩa ndarĩ maũndũ maingĩ. Ũrĩa mugĩte mũrenda kũgayana nĩ ndahĩtũkĩra.
gutikoragwo na niki kiramuragire utiri. Kenya nĩ gũgũbatara gũthondekwo igoti rĩa kũndĩra na macira ma femicide. Specifically nĩgetha rĩgeka ũthuthuria deeply. No rĩu gwĩkwo ũthuthuria no cia idea twĩna anengerwo 10,000 neuga iyo kama magarigwaga mzee kwa mzee rĩu ũgathirĩra hau mũndũ nĩwe judge nĩwe prosecutor nĩwe investigator na nĩwe wa receive mbeca iria tugire tugwĩka atĩa tũrũrĩte kũ na menye arĩa agũthuthuria mekuga atĩrĩrĩ tũrahoya igoti rĩtũhe thikũ 15 kana thikũ 21 kana mũgwanja tũthuthurie icio mũgwanja nĩcio rĩu ũndũ ũcio gũthuthuria nĩ kũreherwo yes buku ici ndĩnacio haha rĩ nĩ evidence yothe ya marĩa mothe mekĩkire no evidence ĩno ũkũmĩtwarĩra mũndũ corrupt ukumĩtwarĩra thigari cietoria agokaga wachana mambo ya family we chikai we nani hii kesi ni ya family endeni mchunguka tatue na huko that's where we are. It is a very sad situation. It's terrible. Nĩjũĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩ ndũkuona wakiri kĩroko onayo gakorwo panel-inĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ gwakinya hau rĩ how do you get justice? Is justice just? Justice is just. How do you get justice? Tutiui no tulirie wakiri agĩtũe. No niĩ nĩjũĩ andũ aya ũrona magĩtwo Gen Z they will reform. Nĩmegũcenjia bũrũri ũyũ na president ũrĩa ũkaingĩra 2027 he must be aware that things are not normal. Let me tell you something. Gen Z ina support ya communication very advanced. Ninya mwegwĩtwo okay? Demo. Tondũ maũndũ marĩa mangĩatangathirwo nĩ KBC na VOK na ndĩgũtangatha rĩ ona ici mainstream media ititangathaga rĩ thikũ ici maapia globally in less than 10 seconds. Yes. So kĩrĩa gĩgũtũokoa nĩ communication. Yes. Tondũ rĩu tũrauga rĩ ko tũkwĩhokete TV rĩ ĩkũrĩa mainstream tũtingĩonerwo time. No ndagĩka ĩrĩa rĩu feature ĩno ĩkuoneka ikuoneka nĩ andũ aingĩ mũno tondũ we na studio ĩno yaku nĩ ũrahota reach the globe. It was not possible. If you twarerwo na radio ya VOK mtuku furahisi mzee Jomo Kenyatta full stop utiru ndũngĩtuoĩ no thikũ ici ũndũ ũraingĩra thimũ-inĩ na 10 seconds ũgathiũrũrũka thĩ yothe nĩkĩo ũrona ona thirikari ĩkĩremwo nĩ kũgavana tondũ Moi nĩ ndirikanaga 2001 Moi aingĩrĩrwo mũno arekererie thimũ tondũ Uganda makĩrĩ na thimũ rĩ nĩ augire wega mũno nĩ ndirikanaga akiuga nitawajiria lakini hii kitu takuja haribu serikali. So what is happening today? Tondũ ndũngĩhitha andũ ũndũ ona ũmwe niĩ ndingĩhotete gũka haha harĩ we gũkwĩra atĩ femicide is real. No rĩu nĩ ngũhota gũkwĩra tondũ wĩna capability ya gũcommunicate na thĩ. Niĩ mwenyewe ndĩna capability ya ta rĩu Facebook yakwa rĩ niĩ ĩyo nĩyo highlight yakwa. Ndĩrĩ ndingĩaga followers aingĩ rĩu nĩ ngũhotaga gũkorwo feature mũthenya ĩrakinyia andũ 100 kuona na no wega tondũ o mũndũ wamenya femicide is real nĩ akwĩhũga. Excuse me. Rĩu wambere pole sana na maya nĩ maũndũ mekuo nĩ maũndũ monetwo nĩ families. Nĩ ũkuona na comment section you see a lot of people going through the same. Nĩ ũkuona andũ aingĩ matirĩ mona kĩhoto until today. These things are happening every day, especially Gĩkũyũ-inĩ, you know, inheritance. Unfortunately, we still hope Ngai nĩagũteithia bũrũri ũyũ kĩhoto kĩonekanage
na muno makiria thirikari imenye ati ucio ni thina wa kibururi na ni thina thirikari yo yenyewe yagirwo ni kuutangatha ta thina wa kibururi disaster. Yes. Kwaga kurorwo by Vision 2030 no tugwetaga. We will be having a lot of piling cases. Citere ciatuika solved irathi miaka 4 na miaka 10 na kwaga whether solution ya femicide. Kura encourage femicide ekeke every single day. Daily. Nigwihoka mawakiri na anyiti temi egie maundu ma kurwerera ihoto and of course activists. These are some of the things that we should raise. Tiga no haria bururi witu regenyukite maundu ma gisiasa na development na corruption tugakone mo turekerera muno kwaria ta activist. There are so many things that we should be raising. Tau the issue femicide raririo. Wait until wekekega case kamwe ka yo TV ne. That is when now you will hear everybody speaking like attention. Tawatare kwa haniko ngene hindi wa hanika. Ira ne uraririkana muhunjia kiuga atiriri kurus a mother ni kwa mu affectire ona gukira kurus any other person in that family na kirus ire andu aingi no no aigua ne ara insist atiriri ona dio mugima ode mugima maitu ndirari o mwana hari we ni nda affectirwo muno koguo ngeari angiuga gukorwo ona we arari a victim urathikiririo karigwo ona ni ndio haha victim ya kuragirwo sister na kuragirwo mom alafu gachoko gatigirwo burden yao ginyo muthi. Anyway nijo tukona ikerekari ya keri nigetha tugithii na mbere na kuaririria maundu maya na tukuhope aria meroragira na thirikari tuno igikinyagirwo ni maundu maya wana majaji macio no meroragira good majaji mugathikagiriria case ta ici nigetha ona riria muracituithania gutikana tuo gutari uthuthuria wikitwo baranginyo boy muthikiriria andu mumenye niki kioraga mundu ucio tutirarega akwira heho-ini atwarirwo heho-ini nie ngumuigite na mirigitio na dawa na irio ngamuhe maita 5 muthenya we wa muthi wa mukomia furo-ini ndari mirigiti wa muima dawa wa muima irio ndathie kumuona to ndathire utuku umwe guthie kumuona atana kuona ndagiritio ni thibitari aticio ni maugite ndikanathie no ndakuire my cousin ni MCA ri ndu yakiuga mimi ni mheshimiwa ntugwitikirio tuingire tuingira ni ajirire atiriri nona kuma ndarutwo gwaku uria ndahanire we na waheaga irio ngimwira ni thengio ona my wife ari haha mugeithie amunyitire guoko akimwira nyina wanje thengio muno miaka 20 niwe wa ndora wahe irio no riu ri ni gukwira kwa heri tondu hana ri ndahanire ndarutwo gwaku uguo thengio muno na akimukisi guoko thengio ri niyo iracokire guko igituika kirathimo kinene muno ni guko mwanake oria ataga Karoli as my father our father ari muthuri weri ni akoretwo tugeikara nake amwirite uthome na nyai tondu uri mugita gukaguo ri ugathie university no gie degree no na menya riu niguo ni ndageririe muno hingie kiundu kiu so ucio riu ne ugaga atiriri ni hakwa ri ni andigeire kirathimo tondu ki tondu ndahingirie maria ugaga aya angĩ nĩ marathimirwo kana kĩru rĩu nĩ tũrĩmenya tukirekereria. Why do you think your life is not safe? Tondu rĩrĩ ta rĩu nĩ marabanga atĩrĩrĩ magathiĩ igoti-inĩ gũthitanga atĩ ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩikara kũrĩa tũikaraga kũrĩa ndahokoire nyũmba ĩyo ndĩkaconwo nyingatwo court order yume nyingatwo nigetha riu ngorwo no igwa kuria gicagi mugunda na magayana na riu ningi guku ni meka atia ni mageria kunyingata na to ni makio ndahuthirire mbeca ciakwa ciothe kurera ciana ici nyingi uguo ri
no amenya riu income yakwa yothe up to about becha iria ndanathukuma over 25 million ciothe no imagine ithomithitie andu atandatu na kurorwo chue na ki na kumakira tariu ndamakire undu compound ini yo ri o mundu aikaraga hake no muiritu uyu ri wa my sister manyitana my brother ri makamba makenda kanjwe momore nyumba icio kanjwe karega riu marenda kunyingata no makauga my brother akauga atiriri no to ni ndimaremaga muno ri ni marabanga uria mangi ni eliminate nigetha evidence ino ithire na at the same time ndigae kumathumbura riu mbeca iria marĩire ri kwage mundu ungicieka ata na to maugaga ciana ni maciguithirĩtie indo ciao ri riu kuguo ni ndimathumbura na ngakorwo ndira notice my life in danger tondu rimwe ndathie gicagi ri mutumia arutaga wira ndandikite arutire wira maito ni anjirire atiriri woka guku we ndugacoke guka guku mibango iri ikoragwo guku ni atiriri andu aria manabangwo makweherie ri uri kuingira ri uri kumenyeka wi guku ri he mutumia mahuragira thimu mera guku kuguo no igwa ndana sara undu ngoya power so ringi ningi nyinukite mathiko o muthuri uyu wa sara undire ndakihetirie anyua tuchohi akire akigira mundu wa karori we na munyaka muno we maita maria wanagerio ni maingi imurie tikugerio wo no ukoragwo mibango ya kuiga thini riu ungiona mundu anyua tuchohi ni rale vile maragia mamanya murefire no mundu we ungetekia muno ukira mundu faragia ma ngimenya na maana eka ogwe magathi police station mukuru-ini makauga ni nguaga mucinga irigo kuguo riria ndioneka kuri hurwo rithathi tondu ni mucinga irigo no amenya riu no mawe ko mabangite atiriri mucinga undu no ukioneke na ndatorekio igirirwo hau tore so my life actually is in great danger no ngai nake ni ndakire ya thumani iwe korwo diariko weta but it's a tactic nigetha angikoneke uragitwo mumenye ni twagite ne kuwa mucinga mundu akienda gukuraga ndaga gitumi kindu gegwitwo hitie kienda kuria kana ngari kienda kuria mwana ri igwa aranunga mburi bas tukugwe nie actually nie njugaga ngai ni mwega njitagwo Kariuki Kariuki ni kuriuka my father nduire Kariuki tondu hari mama we endete muno wakuire kuria ndaciarirwo nduire murwa nyina Kariuki ni ariuka no ri kuriuka guku ni githina tondu waneo responsibility cia mundu wakuire ariuka ta Jesu oke aokoe no ari orageria kuokoa ri amwe mena ucaitani muingi muno matirenda kuokolewa kuguo no ndietigagira tondu agiko miugithi ndianjuragire ri ona andu kuhota no hinya tukuga ni gutura njire tukugenda ikereka ria keri before turekereirie story no nigetha tukona wakili and na nyu murabanga na mubange no ngai no mubangi ule munene koguo mukaririkana ngai ari wete-ini ni ubangagira mundu ukabanguru kana we ukabangwa ari we so anyway thank you very much thank you muno makiria bwana engineer Kariuki Kimiti ndakena muno ni gucera guko na guteretanga nije tukona session nyingi cia guteretanga twina mundu maingi muno tungiaria megi economy megi uruti wa wira megi githomo kia hindi ona gia thaici megi wirutiri wa guthoma miakeo versus mundu wi thaici gwitikira guthoma miakeo nigetha ndikwo na reasoning ya ndathoma miake na ri mwena mano guka gukiura inini kana cyber kiandika CV kana guka nyandikitwo tari gukirora mabũrũri ta Ngeretha uri UK ni gukora maita maingi ku mwana ararikia akandikwo ararikia andikitwo kana akandikwo atarikitio on job training that is it koguo nĩ mamwe maũndũ marĩa ũngĩ expect ko tũgĩkaba haha kwenda cokia ngatho mũno makĩria ndiũĩ andũ mangĩkũnyita atĩa na mangĩkwamũkĩra atĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 068 453 cokera rĩngĩ 0727 068 453
All right. Jitagwo Kariuki Kimiti, engineer. Good. Thank you so much bwana Kariuki Kimiti, ndakena muno rathimo muno gucera guku tukurekeria hau mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV na no wakigua we had a very insight and a sober conversation egemaine na femicide ni maundu makoretwo magikika guku bururi-ini na ni maundu marekeka every single day. In fact maria matakavagwo ni media nimo maingi na koguo ni kuga ati maundu ni maingi muno marekeka makaukinyirwo ni media and thank God ati thaa ici twina social media ati ni mone ahota kuoya thimu na agakirecord na agatuma video agacirculate technology ni teithĩtie muno kuhota kweheria nduma thĩinĩ wa society maundu maingi mako magituika featured. Koguo ni njuyo nawe no ko wina rugano ngenda go feature taru namba cito ni 0798008008. You can call or text anytime mathaa-inĩ ma muthenya no tukinyire. Tafadhali ndio rugomerio ni Express Terazo Center ni gukumenyithia horo wi umegiye na ndio producer ni gukuonia bica ciao na gwikirira video cia site iria ciothe mararuta wira gukuhe namba cia thimu na ngwire haria mari Express Terazo Center haria Eastern Bypass area ya Kamakis handu etagwo Karuguru few meters from RFH Hospital. Namba cia thimu ni 0798 33300 0798 33300. Ugithi kugwa Terazo no kuona safe box iria ngwiraga warikia kugura mugunda wagia title deed wikagia hau thiini wa safe box nigetha kindu kiu gituike tweka tampered with netho kana ni mai kana ni mwaki tondu safe ino ni fireproof na waterproof. Safe ino ina shafigiri na ina digital lock koguo no hinya mundu gukorwa interfere nayo na safe ino twikaga delivery country wide kwa ngimefatara twina sizes ciothe kuma 30 kgs guthii nginya 120 kgs ungimefatara no kuhura 0798008008 na ni ukureherwo haria hothe ukwenda na kwira kwina 30 kgs guthii nginya 120 kgs na koguo ngimefatara mashukuru na makanitha all institutions mwena documents ugikia hau meshie-ini document icio theiria mutumia wetagio gakorwo nduracona kuria wigite hane handu safe hakuiga kirio kwitikario ni mbia kana kihie kana kigie mai kana kiyuo kana gituike misplaced tuke hau ni uramenya bishu haria kiri na koguo no hure na mbea 0798008008 nigetha ukiona haria kana wetie safe yo na ni ukureherwo haria hothe ori ndikiririe na Nakala Gardens kuria mwana wa Konza ni gukuhuteirie ciengie ku broti gurie ni 50 by 100 ndakore mugondo cio no mwirigire no gekirwo gate na toro tu ni konzige kero title deeds cikoima ciothe koguo no transfer afatara wona wagura kilomita 4 kuma haria gate ni entrance ya Konza City na hau niho Mombasa Road current iri ni hora kora mugondo witu ndukariganirwo kuma haria mugondo ri Old Mombasa Road 800 meters trade ya 495 urihe cash na mieri installment mieri 5 urihe 595 na deposit of 100k na no wega ningi ukihurire nigetha we ungifatara kumenya Konza International Techno City ni kugatia na kira kiratuma andu ingi makure hahanja ona gugutariria kira kiratuma Konza International Techno City makorwo na mundu makorwo na fata na space yothe eja wao within 10 km radius. I will explain why na advantage iria ina mundu wothe kugura that space iyo within 10 km radius ni haria ndugi muno mekugunika ndakurire Konza City matire na fata na gicagi giothe ki hahaja matingenda muke mwake slums hahaja wa International Techno City na koguo area ni area mwagirirwo ni kuomoka mumigure tondu ni njui ni gukorwo kiongerera value na ihenya muno uri Konza rako. God bless you so much. Ukujaria kwa tukira 0798 008 nigetha ngwikirie mafu na nguhe details makiria kana wari na CEO Alfred wa Hekalu Company Limited kutukira 0706002338 0706002338. Thank you muno makiria ni gutwirorera, thank you ni gutwenda. Make sure no subscribe button ehera haha nigetha ando aria mamisa gatabarira shito uge subscribe to Kamis program yitu nemwe. God bless you so much. Bye bye. Thank you so much bwana Kimiti. Asante sana. Welcome. Asante. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis.
Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe pole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.